na tare gutamanie derate magena ohora mare ole otari etanaguana motirikete muradimani mukaroka kuhangania na irathimo ciake mutigete gutengerania na mweko na mugatuika akuhangania no tonga wathika muto yo tonga ni wa ihinda inyinyi muno naguo mwoyo wangaine wa tene na tene Siria, migeti wago komera matu marigeto kwaga kugia newendi wa ngai noarathime kana titwaria gukwirorera mutigite gutengerania na mwoyo kuna mugatuika akuhangania no tonga wathika muto yo tonga ni wa ihinda inyinyi muno naguo mwoyo wangai-ini wa tene na tene matigete wira makaiga miro yao de mira wao munene ne kugucereria andu na mawara niguo matikage gwakugetha mutigete gutengerania na mweo kuna mugatuika akuhangania no tonga wathika muto yo tonga ni wa ihinda inyinyi muno naguo mwoyo wangai-ini wa tene na tene kelire to tugatira ngondu cyo te ko hinyerelia mutigete gutengerania na mweo kuna mugatuika akuhangania no tonga wathika muto yo tonga ni wa ihinda inyinyi muno naguo mwoyo wangai-ini wa tene na tene mathinike magege kuria na gia kwihumba githitowe ugite tumathio thamaki uyu na irathimo ciake nigutunira tambura mutigite gutengerania na mweo kuna mugatuika akuhangania no tonga wathika muto yo tonga ni wa ihinda inyinyi muno naguo mwoyo wangai-ini wa tene na tene somatigire maundu mao mari manene maitaigana rimwe ni Jesu witu waigire tukarihwo na tukiririo na mweo tene mutigite gutengerania na mweo kuna mugatuika akuhangania no tonga wathika muto yo tonga ni wa ihinda inyinyi muno naguo mwoyo wangai-ini wa tene na tene
te magena uhora wa mare muri otarie tonogwana motirikete murathima ni mukaruka kuragania na irathima ciake mutigite utengerania na muoyo ku na mugatuika akuragania na utonga wathika muto iyo tongana wa ihinda inyinyi muno naguo muoyo wa ngai ni watene na tene.